mitavanĩrie yakio nĩ kirenda gwĩka kaũndũ gatarĩ gekwa. Ngũririkania atĩ ciama nyingĩ tuthiaga every election cycle gũtikia magicokia president maita merĩ. Ũngĩririkana Mwai wa Kĩbakĩ ũrĩa warĩ wa mbere gũthurwo na democracy ya multi-party ambiri akĩingĩra na kĩama kĩa naki, gũcoka ningĩ tũgĩũka mfumo wa kerĩ akĩingĩra na gĩa PNU, tũgĩcoka ningĩ tũgĩũka tũgĩthura mũndũ wa ũgũtwo Uhuru wa Kenyatta, tũkĩmuthura na TNA na URP nyitanĩte, agĩcoka rita ya kerĩ tũkĩmuthura na Jubilee. Kaũndũ kau harĩ kaũndũ karehaga thĩna atĩ o every president agĩũka rita ya kerĩ agacenjia kĩama, agacenjia manifesto. Koguo nĩ haga consistency. Tarĩu ũngĩra Mwai wa Kĩbakĩ twarĩ na Vision 2030. Tũgĩũka hĩndĩ ya Uhuru tũgĩũka tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Big Four. Rĩu ningĩ rĩu tũroka rĩu ningĩ twaria ũhoro wa bottom up. Nigetha hagĩe na consistency ya manifesto. Na ũngĩra mabũrũri maya mothe manene kĩama gĩthiaga season cigana ũna. Ona tũtagũthiĩ kũnene tũthiĩ haha Tanzania. Ũngĩra kĩama gĩa CCM gĩtũrĩte gĩathanĩte. Ũngĩthiĩ bũrũri wa kũndũ gwĩtwo South Africa kĩama kĩa ANC gĩtũrĩte gĩathanĩte. Koguo nĩ hakoragwo hena consistency ya kũhota gũ strengthen democracy ya kĩama ona mũno mũno makĩria. Uririkane thĩna witũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno Kamau nĩ atĩ gwakinya nĩ nomination akoragwo arĩ andũ akũrotwo. Korwo nĩ ODM ũkaigua ũtarĩ mabuku-inĩ mega na mbamba ndũngĩona gĩtĩ. Korwo nĩ hĩndĩ ya Jubilee ũkaigua no nginya ũkorwo na mũndũ fulani. Korwo nĩ hĩndĩ ya UD ũkaigua rĩu nĩ twenda tũnine tradition ya gũtuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũtoĩkaine, mũndũ ũtoĩkaine nĩ anene kũrĩa Nairobi ndangĩona nomination. Na nĩkĩo twenda gũ strengthen internal democracy. No nĩngwenda gũkiuga atĩ timing ya gĩthurano gĩkĩ ti njega. Maũndũ marĩa tũngĩamba gwĩka nĩ twambe tũthondeke economy, kĩama no gĩeterere, ona no tũrakĩaranĩria tondũ twauga atĩrĩrĩ hihi December no tũgũthiĩ na gĩthurano-inĩ rĩ, ona nginya nĩ tũkorwo twagĩthondeka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũhote gũthurana. No ũrĩa kwagĩrĩire under normal circumstances officials a kĩama nĩ matiga gũtuĩka nĩ akuorotwo, reke matuĩke nĩ andũ popular nĩgetha mũndũ ũcio rĩrĩa tũreka maũndũ gũkũ Nairobi mũndũ nĩ akũhota kũrio president na atwĩrĩte ona nona kũringana na manifesto yake rĩ areka ũguo nĩkĩ ũguo ũguo tigwĩranĩire. Tugĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo accountability thĩinĩ wa kĩama na thĩinĩ wa thirikari. Ningĩ kũririkania katiba ya UDA yaugĩte atĩ nĩ kũrĩkoragwo kũrĩ na cabinet secretary na thĩinĩ wa kĩama nĩ kũrĩkoragwo kwĩna official ũrĩa ũrĩhotaga kũria cabinet secretary ũcio hĩndĩ ya campaign twaugire mũtu nĩ ũgacoka ciringi igana, wagĩte gũcoka ciringi igana nĩkĩ nĩgetha mũndũ ũcio agathiĩ akahota kũnyitana na andũ akamera akamatarĩria tondũ kĩrĩa gwĩka ithurano ciothe tũthuranaga kĩama gĩthiaga gĩatuĩka nĩkĩo kĩrĩa haha igũrũ raia gũkaya na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ disconnect gatagatĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana na andũ arĩa marathwo. Na nĩkĩo onaga cycle ya mĩaka ĩtano kĩama gĩthiaga gĩgacenjio rĩngĩ kĩu gĩgateo gĩkareho kĩngĩ. Nĩ twende tũcenjie tradition ĩyo tuge atĩrĩrĩ reke kĩama ta South Africa kana ta Tanzania reke kĩama gĩkorwo gĩthiĩ atĩ mũndũ nĩ akwambĩrĩria rĩo haha thĩ arĩ ward wa lepo matũra-inĩ agathiĩ ambatĩte thutha wa mĩaka mĩingĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ akinya nginya gĩtĩ rĩngĩ kĩa president. Nĩguo thengio. Haya reke tũthiĩ mũciĩ. Gĩthae kuma Karatina aratwĩkĩra mathabu maya. Aranjĩra mwaka wa 2021 kahũa kagũrirwo ciringi 300 103. Yes, that is 2021. Mwaka wa 2022 kahũa gakĩgũrwo ciringi 105. Mwaka wa 2023 kerĩ gakũgũrwo ciringi 89. Na rĩu Mheshimiwa Seneta nĩ watũra ũhoro wa ciringi 80. Kakũrathiĩ atĩa? Nĩ wega mũno ngwĩciria nĩ Gĩthae nĩ gũkorwo thikĩrĩirie. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda ndĩmũtarĩrie niĩ nderetwo na kahũa. Harĩ kĩndũ gĩetagwo Cherry Advance Fund. Ciringi ici 80 tũraheana nĩ advance. Kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi arĩ na 80 mũhuko ũrĩa atuĩkaga desperate akĩendia kahũa gake mũkahũro ndetũ twenda kweheria. Tucoke tũrehete Starbucks nĩ aroka kũndũ gũkũ nĩ kuga atĩrĩrĩ kahũa gaka twĩrĩ ciringi 80 rĩ twari ha thirikari tondũ mbe cia thirikari twari ha nacio. Broker ici tondũ nĩ ciendete kahũa rĩ nĩ igũcoka ciũke ciuge avana ithuĩ tũtikomũgũrĩra 80 tũkũmũgũrĩra 100 twendi kana 110. Ithuĩ nĩ tũrethekera kĩndũ gĩtagwo direct marketing. Koguo thoko ĩrĩa tũngĩona tũthiĩ tuone thoko ya 150 rĩ tũkuga twakũnengerete 80 rĩu tuona thoko ya 150 iria ciatigana ciringi 70 tũkũnengere 70. Koguo ĩno kĩrĩa ĩtagwo nĩ advance payment. Ngwĩciria korwo na Gĩthae no ũririkane ndikĩũĩ kana nĩ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo tene twakoragwo tũkĩheo mbeca nyingĩ cietagwo cia kĩro tũkaheo ciringi 20 nĩgetha ciana ikahota gũcoka cukuru. Kahũa gacoka kendio tũgoka tũkaheo difference ya mbeca ici ingĩ kahũa gĩaka atĩa kona. Koguo cikĩrĩire no advance mbeca iria igũkorwo irĩ igũrũ nĩ igũkorwo igĩkinyĩrio mũrĩmi. No bwana Gĩthae ndiĩ kũrĩa auga
bei ici ndiyo ni cia ndiyo mundu wa mathira ndiyo ni factory iriku tondu kuri andu mararihirwo nginya ciringi 50 ona kuri andu mararihirwo ciringi 30 gitumi ni atiriri management ya society ya kahua ri ni yagire arimi ni magire mugambo riu ni mugambo ucio watho ucio turathondekire ni kuhe arimi mugambo ati arimi niyo marithuraga mangiuga kahua kao matikwenda kareho guku kari aggregation guku Nairobi ri mathi mone murimi toria kuria ndaro-ini maronire murimi kuma kuria Korea ri kahua kao ni makwenda kuhota kweria direct na murimi ucio uraukire ara manengera igana athie kahua okendi na ni amanengere kahua gakima kihingo-ini tiati ni kwirirwo ni mukarihwo kahua ni guririkanie Kamau ni gathiaga mbeca igacoka ukathutha mwaka mugima riu ure tauga atiriri kahua ka murimi gakiuma kihingo-ini akarengerwo mbeca ciake akorwo na mbeca na nikio turekirire mbeca ici bilioni 4 na iria ingi irariho Uhuru wa Kenyatta ekirite 3 igoka bilioni 7 bilioni ici 7 ri igukorwo ire mbeca revolving fund koguo ni kuga mwariho advance kahua kanyu muga process gakendio ichi igatinio hari igacokio kigena-ini kiria koguo ni kuga murimi wa kahua ringi ndari hindi akaboco kwendia kahua gake mukahuro tondu hari mbeca iri handu hariku cirehe mbeca ngeirwo atarakomberwo Wambui ni wa kwanyu county ya Nyeri ni atugeithia rucini Mheshimiwa Seneta Wamatinga no Wambui aruga ti mukenu tondu matire marona fertilizer ya macani thengi muno kiugo kiu ni turaririirie muno ona ira kone urarorire gatheti-ini KTD ni mara advertise fertilizer yao ni yakinya no ni turaugire o fertilizer no ya 2,500 subsidized gutikage society ona imwe Kamau iguthi kwenderia andu fertilizer ya 5,000 tondu andu amekaga ri na hano nginya twitikanire mugikuyu akihinyiririka mundu muhinyagirie no mugikuyu society ukona ni yarega kwa fertilizer no ya ciringi 2,500 magathi kugura fertilizer ya ciringi 5,000 tondu makoyo kibaki ya ciringi 500 maundu macio ni mawatho cio turathondekire wa kahua na wa macani turenda murimi akoragwo ari na se nigetha fertilizer kuri iraguru kuma Ukraine makamenya ati fertilizer yo ni raithi kuri no thirikari iraheana na ngikutuka uga society kendageria murimi fertilizer angikorwo ina raithi kuri no thirikari iraheana ya 2,500 korwo ndi raithi kuri yo ri magure no ya raithi no maundu macio no mutuguthi tuthondekete niwe gutiri undu ri hinya ta kuruta mundu nyamakanua na nikio na itanga ici tuhurire o ona ikiuga uti mundu gatuthura ringi tukauga Kamaure kengwire ni na ndingi ya guthurwo ringi no thondeke mawatho ma gutura mateithitie mundu wa nyumba ino itu ya Gikuyu na Mombi ndirigego jiganeire tondu gutikire mundu cirite na Ngai 2027 ni agakorwo ari muoyo ona uti mundu gutura takagogo undu ure tukwenda ni tutige ngumo ati gungikandi ku euro jiwa raini imwe Wamatinga ni ateithirie arimi akahua na macani na iria iyo ni jiganu haya good turi o Nyeri ni ndero rohoro wa thibitari we ni we senator wao kurora rohoro wa ugima wa mwire na muno ndero thibitari ya Narumoro no mutumi darajira ni thibitari ya Kathina niki no uri thini wa bunge ya Senate ugima wa mwire ni devolved na bado national government no ire naguo maoni maku Kamau nyambe nyambiriria ha gutariria athikiriria aitu na eroreri aitu ni turathondekire watho wa primary health bill ni turamehitukirie ni rahitukirie National Assembly tondu twenda tuko tukiachifikire ta universal health ati mundu wothe murimu uria wothe arwara Kamau kana uguthi thibitari ri yothe uguthi thini wa bururi ni uguthondekwo icio ni muti wa mbere muti wa keri turacoka turacenje turauga atiri NHIF no andu marariha gwatuika ati urariha ciringi 100 ona ri andu aria marathukuma mishara minene tanie nawe to nayo kirigi okigenekio mishara minene ri tukariha mbeca nyingaingi twariha mbeca nyingaingi nigetha uri onake urathukuma tubeca tunini ri akiriha tunini athi thibitari ni akurihirwo mbeca nyingi icio ni muti wa mbere muti wa keri ni turachokire turauga thibitari cigwo na na ikiro ciacio ta thibitari iyo rikuria na Rumono na njokerie governor witu ngatho tondu thibitari iyo irakirwo na mbeca cia donor fund thibitari iyo ni twende twike thibitari ya guteithia andu aitura riu no riu ni atiriri machini iria irendekana thini wa thibitari iyo ria twiriga kuna president na deputy president thirikari nene ni ecomitire ni kuheana machini ni kuheana madagitari tondu thina uria ungi kama uri hana no nginya twitikire ni undu wa mawatho maitu gukorwo matakuigana ni andu madagitari maingi ni marega guthi kuruta wira icagi-ini ta riu gwire kuria Nyeri twina thibitari uthaya level 6 no dagitari ciothe ciira gukonsultera guko Kenyatta na nikio turaugire tukume baby walk yakinya kurugama tuthondeke na ekorwo referral hospital erugametie ona muno makirie tumitwe teaching and referral hospital nigetha tuhote ku attract staff kundu kuriku no rwathi ugakora thibitari specialist wa ngoro auma guko Kenyatta ugucira gitumine ke senator wa mirihire au ona itumi hatire igire ni gutwika atiriri mawatho maya twathondekire ri dagitari ri ari Nairobi ri ararihwo ta dagitari uri Nyeri no gukwari Nairobi ni akota gukorwo akiruta wira Kenyatta agathia gakani agathia mpisha ona agakorwo igiteka clinic gake
koguo gukorwa ni incentive ya guthie kuria matũra-inĩ nĩ akwaga rĩu ona kũrĩa arwaru mekagĩrwo ambulance makarehwo Nairobi makona ndagĩtarĩ macoka macokio kũndũ kũrĩkũ rĩu ũngĩgĩtara ngarama ĩyo nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno tũngĩthondeka na tũngĩhonia kaũndũ kau atĩa no nginya twambĩrĩrie kũrora mũndũ arĩhwo kũringana na wĩra wake na harĩa arĩ nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa Nyeri reke mũcara wake naguo thondekwo atĩ nĩ akuona fata wa guthii guikara kuu na ruta wira kundu kuu otherwise kuri thibitari ugathiita kuria Kitale ukorite hindi ikona andu tondu kundu kuu mundu arigitara kuma Nairobi ni kuraya muno no turathi tuthondekete mawatho universal health bill ni turarikirie primary health bill ni turarikirie nigetha ona twarikio guo ri tucoke twambirie kunyitana private sector taguo ngerekano njega ungithie Kenyatta University Hospital irambirie muthenya ungi no umuthi ni thibitari iri among the best thini wa Kenya in fact thini wa region ino tondu nitwenda ku promote medical tourism riu gathi ugakora ginya mena mukawa kuu ati no uthie wewe na murwaru umete Tanzania umete kundu kungi uthie ukombole mukawa ugathi ugakoma tola gukorwo kure India ulithondekagwo uri mukawa-ini ndagitari agokaga kuona ugacoka mukawa waku thibitari citu nigetha ituke cia kuguciriria andu ri no ginya twambirie ku embrace public private partnership twambirie kunyitana na andu ndiria njiri gataki twachirire na andu ku investors na makionania interest yao nene muno guka kuria uthaya level 6 kuria thungu maroka mweri uyu ngiuroka o kuma kuria Austria ni njiri guthie kuo nigetha twambirie kurora tunginyitana atia Nyeri nĩ maĩ ma Nyeri meragwo ni matheru muno na ni momega muno no tukauga atĩ tũngĩhũthĩra advantage iyo atia tukarora in future nona wale mundu athia agekirwo mai no twambĩrĩrie kiganda gĩa guthondeka mai macio tukendagia in the regional market koguo kwina maundu maingi muno tukuvatara twike no nginya tuhingure mirango itu ati kwa thibitari ta icio ri private sector ni moka tunyitane na university ituike teaching and referral hospital nigetha professor watu ala mukuru aunikite kuguru professor ule urutana uhoro wa mahindi akarora mukuru agithomithia rutwo akakahe murigitani mwega thengio Seneta tule hau mugambo ucio utanahwa wa mai ni nderwo nguririkani horo wa mai especially mathira kiri mukuyu ruthagati uyu ni minjire kiangi urajira ngurikani horo wa mai na to ucio hari ona ungi urajira comment about water in Mathira Water and Sanitation Company Limited from John mutana twenderia mai ng'ombe muhone mai munyotoke mai thengio muno ungirora tariu twina bill thini wa Seneta ni gora gukara kamiti-ini ya mai na migunda iria turenda guthondeka bill ya kindu gitagwo bulk water supply andu amathira mutikarie makirio ro ugu especially kire mukuyu ruguru na konyu tondu demu ile yari kuria mutitu kwagite besha deputy president ya micaririe besha wira ni urambiriirie no hamwe no guo kama no ginya twira ni atiriri water companies iria ikoretwo ire kuo thini wa counties nyingi ni turathondeka bill tukauga atiriri angikoroka water company gakarahe andu 500 mairi hari kindu gitawo economies of scale tukauga atiriri kai itangihota kunyitana twarikia guthondeka watho wa bulk water ri twende twambirie kuguciriria private investors ati kama uwe ni ukuganie tukunyitana na gitawo na kinuthia twake demu itu twendegie mai bulk tondu mai ni biashara oteri engi nona mai gacuba kamwe mbeca ire maumaga koguo no tumitwe no watho itu ria wikarite ri ndwitikiritio hure biashara na kwendia mai no nigetha tuhote kuguciriria andu private investments private equity no ginya twambe twitikire atiri mai no mendeke ta commodity twarikia gwika uguo demu ici igana rimwe na guciria ri gatheti-ini last week chira ko thini wa bururi twike public participation tuthondeke demu kuri andu anyire kuri na demu ya Karimino kuri na demu ya Narumoro kuri na demu ya Muhoyas kuri demu gituratindika ntwali na president kuria abade ya rugongo nigethe he andu mukuru-ini na andu otha ya mai andu amathira ni mwidemu ile kuria Mount Kenya ko ile kavaru ile rahe andu amathira andu kiri mukuyu na andu aruguru na andu akonyu mai maundu macio ndoko tulikitie no ni atiriri mawatho maria mariho uria mariho umuthi investment teoto no thirikari budget degiona no ginya to make my commodity tradable tondu muguri ne munyuine kwenderia ndagirio murimi ni kwenderia ndagirio nigetha andu mahote guka ko invest kwa academy icio twendagie mai iri private sector good undu ria ujikiraga ki ha Seneta Wamatinga niriri ni ati tariu ni gutiraura ero nino mai mau mothe meguthi kama ujuge ni kuri handu twahengereshanirie kidogo thima mahitia ti mahitia ni gucokera mahitia demu citu twarikia gwakana nikio rona thitima ria kwararikirie kura kuria Kidaruma kuria kwi demu nyingi cikaihura mai makahituka no ni gutwika mutoro ni waingihire munju ni waingihire kundu kou tumai twaturoka igutu ni tunini muno koguo koya na kariwa tumai tugeka ati ni tukunidi guthondeka kindu gitagwo maintenance contract ati demu icio ni irikiraga ikeyo ikarutwo mutoro
andu macoka magitikira kuhanda miti nigetha mai rire maratherera magatiga guthereria tiri muingi muno tungirikia kurunga kaundu kauri tucoke ndemu citwekire taurira ko kuri High Grand Falls ya bilioni 500 ri igukorwo ikiruta 1000 megawatts cia Ethiopia ira ku Kenya kuri Tharaka ni turaka Grand Falls ya bilioni 500 ikuruta 1000 megawatts gwire umuthi demand ya thitima ya Kenya ni 3800 megawatts koguo ni kuga ni gukorwo ikiruta a third ya thitima no riu tucoke tucenjie riu tungira kuria America kuri ndemu ciakirwo in the 50s no tondu nimekire environmental conservation ni na njira njega ri cia itukorwo cina sedimentation itigia na mutoro ta citu ithuĩ twarĩmire tũgĩtema mĩtĩ rũgĩkate koguo kwaura rũĩ rũkarũga kuua ndoro twathi rwekĩra ndemu ĩyo good kĩũria kĩngĩ nĩ compensation ya Karatina Marua Road tugoje mpaka lini Seneta Wamatinga ndeto icio nĩ itindĩkĩtwo nĩ mheshimiwa witũ muno elikuwa mobi marina na deputy president makenera Murkomen na gũgĩtuĩka mbeca icio nĩ igwĩkĩrwo as a matter of priority ona kũrĩ ta rĩu ũngĩũka wambĩrĩrie kuma rĩu kĩangua cokete wambatĩte mokĩte makompensatetwo ona ciangĩkĩrĩa gũtarĩ nĩ mbeca irambĩte kwaga no mbeca nĩ thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ 11 year tũroya 70% tũrahũthĩra kũrĩha mathirĩ no andũ acio ngwĩciria ũrĩa twatarajiĩte nĩ makorwo marĩtwo mbere ya December no guthie kuri Murkomen ndĩmũrie rĩngĩ harĩa tũkinyĩte nigetha hote kuheana anja igukorwo ikiiganira tondu ithuĩ kũrĩa mathira tũtihenanagia tũrĩ honest and truthful people. Asante. Tuna dakika nini itigarĩte Seneta Wamatinga hihi no twende kũigua program ciaku mũtaratara ũrĩa wĩ naguo harĩ gũkĩona gĩtĩ gĩkĩ gĩa Seneta nĩga gĩteithia andũ akwa Nyeri na ndacoka ndaririkana we nĩwe chia wa energy koguo maguta makĩongererwo nĩ ũmenyaga reke tuge maguta makĩongererwo nĩ tũramenya ira tũrarĩ na mũcemanio na control managing director wa EPLA nĩwe ũkoragwo akĩongerera maguta na tũrageria kũrania nĩ nginyagia hatũ kuongerera maguta maya ũma wa ndeto nĩ atĩ market ya maguta nĩ garũrũkĩte mũno maguta tũgũraga na ndora ndigũkĩenda gũkĩhũthĩra ciugo cia hũthĩrirwo nĩ mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Mutha akiuga mũndũ akenja gĩthima gĩake ndikũhũthĩra ciugo icio ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũtuĩka maguta tũragũra na ndora rĩ no nginya ndora yahaica maguta no makahaica no nĩ gwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ithuĩ ta Kenya nĩ tũkũbatara na ithuĩ gũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ nigetha tutiga tukorwo tuli very wasteful na ni hali nyamũ tureka changing the narrative ni gukorwo ngimitindika nigetha ona tuhuthagira ngari tau kama uingirire ngari yaku okore wika no itura riu ria kuri andu ana kana atano magukaga Nairobi no ndugukaga utuku na kuma mbura nane na uthugure aho hindi ugukaga utuku kuri angi magukaga utuku na kuma na mbura ndugukaga uri wika koguo kona ngari 10 ciina andu 10 ria tuguthie tuthondeke association na taru ni gutonia kuri bururi wa Ghana mareka ati andu itura rimwe ni manyitanaga ngani na ngani twara ciana cukuru wiki ino ngani na ngani twara ciana cukuru wiki ino tandu amaikara especially gated community andu magateithania na njira koguo nginya hale kiigo-ini gia cukuru ri ngari ni nini ugithia hali ara kana uthi kule private schools zile ugukora jamu ri hau nene mundu akirehe kana gaka kamwega ni tukubatara gucenjia maumikire ya maundu maingi tutingitwa twikaga maundu uria tuturaga twikite tugecire ngo kugaruruka hali kiuria gia kuria vangite mitaratara ire vangite kuruta wira wa Senate no wira wa Senate ndukiri resources dia kaga varavara diheanaga basari wira wako no kurachia kanu gatari ng'ombe koguo ri ajikaga nie ni gutindika project cia thirikari ni gutindika mawatho ma guteithia devolution ni kwarĩrĩria andu na ni kĩoigua ndakwĩra atĩra ngune kũracia kanu gatari ng'ombe kanu kanjoya rĩu gakiona ko ni horo wa coffee bill ni gutigira ndamĩrĩkia tea bill ni gutigira ndamĩrĩkia tukima hau tuthondeke macadamia bill twina wĩrĩ metha igũrũ ni turenda ku make sure ati county government ciatuĩka empowered uria turenda ni ati functions ciothe iria devolved tucian bundle nigetha mbeca igekate igathie matura-ini ni twenda ku make sure ati thirikari cia matura ni ciekirwo hinya na nikio rona ni ria twina caucus iri ho ya kuga empowering devolution ithu ni turarora mawatho maria mari mbeca iria devolved handu ha mbeca itiga guku Nairobi governor ukakuhoya minister orota wa mai ni twenda kwambiria kindu gitagwo constituency water development agencies nigetha o constituency kauga ithuĩ priority itu tugure mundu ucio uri horo wa mathira makauga ithuĩ tukwenda demu ino no tondu kuri demu ingĩ nene muno itangiakika ni constituency kana ni county ri karingi go serve counties nyingĩ ri tukanyitana hari agency ri no National Irrigation Authority ni ya demu iriku no turenda watho wa mbere gucenjia tuthondeke mai matuike tradable commodity nigetha twakaga varavara ona no turekire uguo quality oro wa Ketrako turauga Kenya Power line cia kuciothe cia ku distribute thitima nengera Ketrako nigetha Ketrako irihagie to uri urihagia muverethi wa gutwara maguta
nigetha mundu apply thitima umuthi maka make sure ruchu mundu ni agia nayo tondu Kenya Power so long as ni rari ho na interest ya kumenya kana ni rekate no twanengira ketrako mundu ali apply umuthi ruchini tha 8 akorwa na connection tondu mariri hagio pa connections made koguo maundu macio twathi tuthondekete na tuguthi tuthondekete mawatho maya ndireciria ati mawatho twathondeka mawatho mega twathi tuhingite leakages iri korito ri kuthina wa thirikari tuthi tuna mbere na gwikira mawatho ma kuhurana na corruption ni tuguteithia bururi witu nigetha Ngai endete tuthiete na mbere andu magathanaga na mawatho mararora maundu mothe tugatiga kwena ndeto tenera ho ati kawira tenera Seneta muthenya ungi ona mwaka utathirite ningi ni awacokio tondu maundu maria twathire tukimwira hihi ni mwareka kana ni mwatareka tucoke tugie ati gucania ino ya magavana na ma MCA na tumenine na guthondeka kindu wetwo ward development contingency fund nigetha MCA ri kana maraiguana na gavana kana matiraiguana na gavana ri ni ari menanyaga ward yakwa ina milioni 2 itagwathirwo ni gavana nigetha tuhote kunyihia bare iriku bare no na tugikaga oro uguo no tukurora mawatho tugie atiriri angikorwo gavana no impeachwo ri tuthondeke watho na Seneta no impeachwo ona MP ona MCA tondu gutigituika turagicari kimwe andu atandatu ite kuma president governor senator women rep MP na MCA no ro impeachwo no president na governor hau ni tukunidi kurora mawatho macio ngamenya watho tigithanitie tondu ithu wira witu no oversight wira witu no representation are ni executive no nginya to make sure ati watho ni twathondeka undu andu matangia abuse power iriku power maundu macio ni mo turathondeka hari aikari a Nyeri makorie nete ithu Nyeri twaugira ni kaba wira na thayo kama huwa kangethe gwiciria nduri hindi ukaigwa governor witu arugamite ya ukakuruma andu ari angi niona ndi hindi goka kurugama ngarumia atongoria ari angi turaugire Nyeri tondu tuonire thirikari iyo ingi ura gwathire andu matoire marumanaga maendeleo magacoka na ki turikaraga thi ta andu athure tugachira tukarikanira mbeca ile ciokane ici priority itu no kontari utakaida akathibitari ni komirwo muno tugachira na governor tukoria tugwika atia tukauga ntuthi kwa minister tuhoe machini ino ni tuthi kwa uyu tuhoe kindu giki ni tuge twikiro taru turaheirwo kuria level 6 utha left turaheirwo tuhoe machini ya radiology maundu maingi tondu turathie turi kindu kinyitanite kuri president gwetia indo iriku tondu nitwe turaugira ni kava wira na thayo good akaturikia na Martin Dirago KNCCI CEO Nyeri County Chapter. Ena churia nyingi no guthoma nini tu. What is your take on the dilapidated Nyeri tourism sector? Kione kimwe? Hena your take, what is the Senator's take on the upcoming Nyeri Coffee Origin trip this November at Dedan Kimathi University? Chokicho chere nejigana. Thengi muno nyambe tuge atirere Nyeri tithero ni ndathime turirikane Dedan Kimathi aumete Nyeri kwina heritage centers nyingi muno turirikane kuri na kindu getagwo Queen agituika Queen atuikeire Queen Nyeri kuri treetops kuri na tourism sites nyingi muno no umane atirere ithui hari handu twahitirie concept ya tourism ni twahitirie tugitwa no ginya mundu mweru oke nigetha gutuike kwina tourism negwa ni tureciria ni tugwikira kigina na ni tugutwali tuchiri na governor tukaiguanira ni tuguthi korombe hari national government national heritage ile chire ku thiini wa Nyeri ta treetops hotel guruga cia kaliban tu bara ya rwiro irura gwathire maundu macio mothe matuo national heritage gitumine ki tutige gweterera muthungu akauma ruraya guka gutu promote tuthondekage ati oro na ithue koni kama uno uthondeke ngogoyo to ria wikaga ukamirehe kuria Nyeri tukauga ritare twathi gucereke harike Kimathi arathiirwo tugatwara ngogoyo handu nigetha tu promote local tourism kama ukire kituge andu mahitagiria ni gwiciria ati tourism no nginya korwo ari muthungu ona macukuru ria mekaga guthondeka macukuru magathi historic site guthoma no tourism dukire tukunidi gwikana guthondeka mitaratara atiriri ni tugu promote macukuru ma Nyeri county ona magikuma jaguka site iriku uguo no tote gukiria local tourism itu utie gutwika ko ni demu citu ko ni irurumo iria cire Nyeri ati no cia kuyo no cia andu kuikia cinga demu iri kuria Nyeri no tuthondeke water sport na ngurikanda na kwira kaundu kau ati riria Ngai aritikire tuguthondeka water sport annual water sport nigetha riria irekwo ri matura macio andu magakoragwo mari handu hau magioka gwika atia uhoro wa kahua Nyeri no turi ngumono na kahua kega quality njega no nginya nyambe njitikire ati andu ni matiganirie kahua riria kagire mbeca riria murimi aunirwo moko andu magitigana nako riu ha tuthiete ikinya ritera riri tuthiete nguthaitha andu macoke kahua-ini tondu andu ni makuona mbeca na maitho miaka eno 5 tugukorwo turi wathani-ini ndi Seneta wa Nyeri ni ngutigirira andu a Nyeri ni mona mbeca na maitho cia macani cia kahua na cia iria good haya ukiwa tukiuga horo Mheshimiwa Seneta Wamatinga ndiro gucera
kwanyu Nyeri ndio gucera guku Gikuyu-ini ndio gucera guku bururi wa Kenya warora aikia kura warora muingi ni undu uri kugwikira gatha muno kana tumagogia kieha riro kuona andu undu wa mbere njuge atiriri aikia akura ni matuire meragirwo maundu nguririkanie kama unyumba ino itu irari ruthiomi ruru itu tukorwo tutwathani-ini miaka 10 andu aitu ni tumereire kahua tukamerera macani tukamerera iria tukamerera maundu maingi gacoka ngamaka ndona mbeu njithi kama mundu wina degree aikarire nduthi iguru gacoka ngamaka ningi makeria ngona kama mwanake munini wina githomo giake wina degree akomete mutaro-ini anyuite njohi irathondekwo ni Mugikuyu niwe wathani-ini maundu macio ngeririria muno kama tucenjie nigetha ruciuru witu rukorwo rugamite tondu ruru rwanathira mbeu njithi no uthira rwikaga atia uthira ngirikiria kama ujuge ni gwenda gucokeria aikia akura a Nyeri ndikariganirwo ni kama no ngwire kahinda kau kono wanyonire ni atwacitwa huraga kura ndomite tangima ya murara na ngathira takahinda andu a Nyeri makinjiguira tha makihe giti giki na nikiona aria ndi mbunge no mawatho ndirathondeka makumateithia tondu ndamerire mangigathura maundu mao nima guthuka no anga ndi thabari na ngimera ndingigakorwo ndi bavu mangauma na thabuni maundu mao matigathuke nikuo niguo guthia na mbere kumacokeria ngatho tondu ni maheithirie gitio na ni kama unikio iguaga ndathie guku magatheti-ini kwaririria mibango ya thirikari gutindikira Mugikuyu maundu make moke wega tondu kau no kaundu karia ndingigika tondu uguo ndakwira giti gia seneta gitikire murigo mundu aracagio kanua gatari ng'ombe kurachia kanua gatari ng'ombe ningwenda njora kwa githithio kia kugeithie sorry nigetha hinda ngakiuria angikuria but mundu etagwo Maina Plan arajira ya agree with Mheshimiwa uhoro wigie go promote local tourism githia seneta witu muno ndakuona kirima kia gukagia na wiguano njoroge mutongoria ndagiukire na ndaitwo ni mata ungena uguo ri ni mukwaria na ngogoyo ungena ngogoyo handu aria athia kuria kahutiro riu Mheshimiwa nderwa atiri ni mundu gwitwo Boniface Wachira ni diaspora ya ni Nyeri no ni diaspora ikuria Kilifi atendo cio ndia mukwenda guthie kuria mwena wa Kilifi ri kwina andu aingi muno a ruriri maraikara kuria diaspora mugika maundu mothe mukiuga kunyithania kirima ri ona mo ma consider Kenya begwiri atiriri mweri 5 November tugathie kuona munini wa president kuria Lamu tondu nwi kuria andu itu mathire ku na maturaga ku andu citu ni kuria handu marakinyite makangiyota nguku na uririkane nguririkani tondu mundu Gikuyu ni wa kiriganiro 2014 governor uri ku ari ogite-ini andu itu mangeirwo muno riu no yorekuo ni marangeyo ringi na turaugire na ngene na njokerie Kindiki ngatho tondu ni ararute list ya andu aria terrorist mararuta wira ucio tondu Mugikuyu no yathire kwiharira bururi uyu na turenda gwathi ku nigetha twikire Mugikuyu hinya tumuigua ri no rugari na tumwire twikuo guti mundu agikatia agitwaro koguo ni njuga andu acio tumatiganiirie ni turamaririkana oguo ngugite au kabere ni turenda gucokanire nyumba yothe ya Gikuyu na Mumbi o haria iri na riu turaugire na rita riri nginya Lamu iyo ri tukarumia gavana Mugikuyu ona igwaingi Kamisa nani jino kwa mwoke aliria rigere no rigi no uteterithia kidogo ri ni horo wa thogora wa thitima na thogora wa maguta na nijwe kabisa tuiche tu agweta ona ira ndirari na andu a Kenya Power na turashira muno tondu ni tuya ate kono tote go streamline Kenya Power 26% ya losses iria tuthiaga no tutinie koguo thitima no ichoke na 26% gutari undu twikite no turachoka tukauga ate na niguo gutatea kabera-ini no ginya na ithu turore trade ire athe yothe irathie ni tuyi hydro ni tuene chokete ndemu citu ni chihurire tukauga tukwenda guthie nuclear na ngwire Kenya niguo bururi wa mbere urahiirwo marwa thiini wa Africa kwambiria nuclear plant by 2032 tugakorwo nuclear plant ya mbere kuria coast iraruta 380 megawatts koguo tuguthie tucenjetie maundu na nie ndirona kwina mwako mwega thank you muno Mheshimiwa na thank you muno Kamau gwiciria icio iyo ni mĩario tagire ukorwo nayo mĩario ya kunyithania bururi kunyithania kirima na kwale maundu megie horo wa maendeleo as opposed gutira tukiugaga ng'ani areka kana ng'ani atareka yes ona gutuika we ni uthire Samburu leo aretwa le mayani le mayani ni kwa mundu murathime ikigotwa le mayani ni hakirira thina ngatira bara andu aria aragia cia Samburu tondu ni agithire Samburu acha ni kwa domenya Kamau ni de wa county ya Kiambu na Nyeri ni my adopted county na ngwiciria Mheshimiwa no witikire ati ndikara muno itagukani ndikarite muno tokuka na we menyagire kurachia kanua gatari ng'ombe
Kani kega. Thank you, Senator. Asante, tugicokereria ni gucokereria hone tugutira tafari ya ino roro cini tugicokereria na moro maitu ma ithari ria thia tutonde na mundu gwitwo Mike Jenga akihari ndu atafarira yake murika maugo horo njokere na mohoro ma thaa ithatu Ona ndire ndogere ongerera thank you le mayani eh